Mathainĩ ma ũtukũ gatagatĩ nĩrĩo mwaki ũtumũkire thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru. Ngoroba-inĩ ya kerĩ ya gũkomwo ya airĩtu, mwaki ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia airĩtu 16, 79 makĩhonia nguraro cia mwaki, ona gũtuĩka harĩ aya 71 nĩ marigitirwo na mainũka, gũkũ 7 marĩ thibitarĩ-inĩ makĩamũkĩra ũrigiti. Out of that number of 808, we have 16 fatalities. 79 were injured and taken to the hospital. They were treated and 71 of them were discharged. Igũrũ woguo thirikari yugĩte nĩ yarĩire mũbango mũgima wa gũkũrana na mĩĩrĩ ya arutwo arĩa makuĩte, kuona aingĩ ao matirakũrĩkana kumana na gũcinwo nĩ mwaki. It's also another trouble for us, which is the anxiety among the parents, trying to know who of them has lost their loved one. So that is the speed with which we are moving now, faster to try to reach as many parents as possible using deductive method, identifying those who are here, releasing them, and then those who are unaccounted for, we start speaking to those parents. Gũkinyanagĩria na rĩu kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyeka, ona gũtuĩka maabitha a ũthuthuria na ũgitĩri nĩ mambĩkĩte ũthuthuria Baranginyo nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩrĩire kĩngĩ, kuona ona thutha wa mwaki ũkũhorio mathainĩ ma thaa 9 mĩoyo nĩ kũrĩte na wanangi ũkahanĩka. Nadhani haitakuwa vizuri kusema zaidi kuhusiana na wale ambao walifariki kwa sababu uchunguzi unaendelea, na ni vizuri pia tufuate whose identities will be identified. The process of accounting will be taking place with our investigators. It's an unfortunate thukuru ũyũ na ũrĩa ũkoragwo na arutwo 815 hĩndĩ ya mũtino kũhanĩka uma na arutwo 808, kuona 7 mauma mũciĩ, na gũkinyanagĩria na rĩu aciari no marathiĩ na mbere na gwĩkinyia thukuru-inĩ nĩguo gũkũrana arutwo ao na kũinũka na arĩa matigĩtwo thukuru-inĩ. At the time of the incident, the girls that were in school were 808. 7 of the girls were at home for various reasons. Atongoria meranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra aciari makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, makĩria hoka nĩ ũteithio o wothe mangĩbatara. As we stand here, we stand in solidarity with the parents, with the school, with the wonderful people of Kenya, the families and the friends and everybody. And as a government together, we are working to make sure that everything that needs to be done is done. Tukifanya hivyo tutaomba hata wale ambao ni wananchi wa Gilgil, tutakuwa tukipunguza wingi wa watu kwa shule, ndio tuhakikishe kwamba tumepunguza umati ambao uko hapa, tupatie maafisa wetu wa DCI, wale wa Ministry of Health, wale wa Education waweze kufanya uchunguzi. Igũrũ woguo atongoria ya maugĩte megũtigĩrĩra mathukuru mothe bũrũri-inĩ nĩ marũmĩrĩra ndemwa kwa ndemwa mawatho na mĩtaratara marĩa magathĩkĩtwo nĩ Ministry ya Gĩthomo, makĩria hoka nĩ namba ya arutwo na waki wa irathi na nyũmba cia gũkomwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.